we muthuri uyu ranuma riu ikarite thĩ nĩ gwĩtigĩra tondũ kũmenyaga kĩrĩa ũrorotwo nawe mau maguta ũrehenio nĩ andũ wĩ namo makwa ti ma gũkũ thĩ Kristo mũrũ wa Ngai makwa no ũnjitĩrĩirie tondũ ndamenyire kiugo no ndamenyire maguta no heanaga na ndamenyire kiugo kĩa Ngai ndamenyire anointing nĩ kiugo ndamenyire kiugo kĩa Ngai ndamenyire mũgate wa muoyo nĩ kiugo ndamenyire mũgate nĩ kuga nĩ Jesu nĩguo ndamenyire na mĩgate ciana cia nikĩo cia sabaithire werũ-inĩ tondũ marĩire mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe ũrĩ weyũria mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ. What is this bread of heaven? Bread of heaven nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ John 5 John 6 mũhari wa 35 John 5:35 nĩ gũkwĩra nĩ mĩgate ya igũrũ. The bread of life is only Jesus Christ. The word of God is the bread of life. Na nĩ kĩererwo John chapter 1 verse 1 Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nĩwe wĩkũrĩra rwa gũtũũra. The word was with God, the word was God. This word is Jesus. Jesus is the word, and the word is God, and the word of God. Nĩ mĩgate ya igũrũ. Gũtirĩ na mĩgate ĩngĩ. Ndikuma ndarĩa mĩgate ĩno. Hana tũmũrĩa mathiaga werũ-inĩ. Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga ĩno marĩa mĩgate o makĩmũmenya. Mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa mathire kanitha matũraga kanitha makĩruta sadaka niĩ ndikaruta niĩ gũkũ tũheanaga kĩrĩa gift gũtirĩ gĩa sadaka gũthiĩ kũheanio nĩ mũhunjia atĩ no nginya ndute nĩguo ndathime boe ngui ici ciĩtanaga nginya father kanitha kũrĩ andũ nginya me kanitha magĩtana father ciĩtagwo ndũ spiritual father spiritual mother na Matthew 23 verse 9 yaka ndũkanete mũndũ wa thĩ baba ndĩramwĩta spiritual father. Who is this spirit in him? Rĩu ngui ta ĩno ĩroha andũ mara na ĩkoha kĩrĩa kĩngĩ nĩ mũgangai ũcoke ũkorwo ũcio nĩwe spiritual father waku. Imagine mũganga ta ũyũ spiritual father waku acoke ũrege kũmũhe sadaka ũhikania ataugĩte akenda gũkũhaicagĩra mũka ũcoke ũrege. Ta rĩu ũngĩrũmĩrĩra mũthuri ta ũyũ rĩ akorwo spiritual father icio mũreta spiritual father tondũ nĩma nĩ majini makoragwo namo rĩ ũcoke akaingĩrĩra araka kanitha kana arenda ngari aigue wĩru tondũ wagũra ngari nene mũkĩra na nĩ mũhunjia arenda mũgũrĩre ta mũthuri ũrĩa etire mũcira igana ngirathima ngari ya milioni 5 na ngiri 200. Ngui ta nayo ya mũndũ ũrĩa nayo nĩ yamenya nĩ wagũra ndũngĩtonga wĩ moko-inĩ ma andũ aya nĩ ũgũthira. Nĩkana andũ marathira ikuũ Kenya itirathira tiru tororagithia andũ ati economy nĩ ngui ici cia makanitha wakua andũ ta 10. Nĩ ũiguire mũndũ ũrĩa akĩgana mũthenya wa ira mũraiguire mũthimo nĩ show ya ira no woragire ũcia cia arĩa makuire amaikĩiria gĩkuũ te makiratha na ngao cia kiratha ona kĩo cia kiratha ngano no amaikĩiria gĩkuũ aratamũkĩrĩra kanua gake. Self confession. He's a naso nĩ mũitina na agathi gũka confess gũkũ andũ ũngĩconoka ngui ĩno akaongira kĩnjĩrire wega ciruta nyamũ ĩyo wende ona ta egũcina ũkĩra gũthi kũnjĩkĩra cote ya gũtica umbwa ũtice nyũkwa ngui ĩno ende wa gũticwo. Prophet of doom twamenyire maandĩko niĩ ndarĩire mũgate wa muoyo wĩ thĩinĩ wakwa nĩ gũtirĩ mũhunjia ũngĩhenia ndũkanorate maguta maitina ma ngui marĩkũ hau kĩanda haugĩte ndĩmorote mũtige gwĩtithia andũ na itũra rĩngĩ aga andũ mekugĩrĩria nĩ rĩiywo nĩ ningorio thĩinĩ wa Ezekiel 33. Ũngĩgwa mũndũ mũũgĩ kana mũndũ wona itũra rĩũka gũcinwo kana gũtahwo kana kũiywo wage kwaria nĩwe ũkorio. Niĩ nĩ nyonete Kenya andũ nĩ morĩte. Niĩ nĩ nyonete matingĩaria tondũ gũtirĩ na freedom of speech. Mũtingĩaria tondũ mũngĩketha nĩ matuĩkire mapasta mena rithathi na mena mĩcinga nĩ moya andũ atĩ nĩ mũkũrutwo nyũmba. Niĩ ndĩho ndĩmjarie na nĩkĩo Ngai aharĩrĩirie for a time like this. This was my appointed time to tell the truth. Na ngoro ndĩkũraihu ngĩaria ndetere wanyonge. Ta rĩu ya mũtumia ũnjĩria nĩ njiĩtwo mũno nĩ mũhunjia fulani na ndingiumĩra tondũ angĩnyona nĩ kũnjũragithia. Othe nĩguo ya menaguo andũ matikirĩte nĩ gũkorwo atĩ nĩo makenete nĩ gwĩtigĩra gwĩkwarĩria kũ. Kenya gũtirĩ thirikari nĩ ũndũ wa corruption egũthiĩ arekio na 100 kana 200 ta ũrĩa ta Ezekiel wa Mobatha. Kesi ũyũ ũrĩa ũgũkia kũruta nyũmba nonsense. Nĩkĩ andũ makiraga mũtigacie andũ makiraga nĩ ũndũ wa kũrigita kana mũkona cirewa yatĩte no ũrĩa aragia na andũ matiraria. Ngai nĩ aharĩrĩirie for a time like this nĩ gũkagĩa na mũndũ ũgakorwo agĩtũwa njirũ nĩ agakorwo ehandũ kũhota gũtetera wanyonge. Kanitha ciothe nĩ ihingwo na iria igire ihingwo gĩtwo Depa Worshiper ciothe nĩ cia Illuminati na Freemason thĩinĩ wa Kenya no toĩ Kenya gũtirĩ na Ngai na nĩkĩo mũhenanagia mũrehema Nigeria mahoe nonsense. Mũtũrehagĩra mũka TB Joshua tetwo tene TB Joshua nĩ mũnene wa Illuminati Nigeria. Ũmũthĩ njiguaga mũkiuga anga mũrarehe ũngĩ etagwo anga ũndũ ngui ĩrĩa ĩrerwo nĩ gũka ĩtagwo Ũmoto anga nakũ
Ando mena go ya free. Dialpad AI gets the science of sales. It won't actually clone your top seller. Kenya kwena ituri ya Freemason ile veli. Aujue ni Freemason. Nonsense. Can you please? Eda please. Ati nime please. Kajira ikabe sawa. Umehang. Desawa. Umerudi. Okay. Matiro de magi kaya ke mahati de makihoyo kana ko. Matakataka siana sia maraya. Uti de ko ti mama tiro de magi ka. Na magali ko ya ko haki. Karuiga kana ni kinyetia ka kana study tu kana biri. Tare hai mudu ika mudu aka gatori ka kale de yami gatte na mui bikiri ko ria kayole. Atina aka na ndoro raso kana ria peso kinya girigana. Ne mudu aka higore ria kanitha. O mudu ria higora ria ga moka meta kwa manase mayo kana ni muthamaki wa thayo. Acio the mudu mahigora ria to nyama to matu. No higore ria ka mudu aka platform na kanitha. Arega kona mudu resi yoro wake. Ani akuhingũrĩrwo kanitha. Nĩ mũndũ ũrakarehire haha stage hau kahenanagie matũhũgũ. Atĩ nĩko Elijah toke na materuga thũkũme. Gatina gaka. Andũ ngĩciria warota kũũru etha andũ akũhenie. Niĩ Wanjirũ ndĩmũiye nĩ ahunjia. Ngai arekire njiyĩrwo kanitha-inĩ. Henio nĩ andũ ta Harrison na Wanderi na arĩa angĩ. Henio nĩ andũ a CFF. Nyume hau henio nĩ andũ kanitha ciothe nene. Nĩgetha ngahota kũrũgama haha njĩra andũ aya othe nĩ criminal. These are fucking liars. Nonsense. Matekaga advantage ya atumia nĩ gwatheru ya okĩte kũnjĩkĩra guoya ngada njũĩ. Kama si tena wa mbere tegũtiza ti warota mũru nĩ tini maina agangara ciri no maina njaragia ciake. Njaragia ro ngui icio ciothe ci Kenya kanitha kothe ke Kenya ka maraya. Ona ngui yo mũreta ũru ira ti sandu nĩ yonetwo na nyoka na gũkũ. Ndiĩ mĩra nĩ njugaga ũhoro wayo. Ndiĩ ndariganĩrwo. Ona ceke ĩra gĩtandũ ingĩ mũno amoragire mena ũrĩa. Sakahora Mombatha. Shakahora kesi yake he was involved. But tondũ na mbeca ndohirwo. Thirikari ĩroka no ĩkũmũha. Tũtiramatiga. Twina wakiri we haririe kumacokia njera wote ici mbeca ciothe mũrarĩa cia andũ nĩ mũgũcoka gũtaxwo ona Jesu na ya taxes Jesu ndĩ Simon Peter thiria-inĩ thamaki ĩyo kũruta ya mbere ũmĩikie kĩara kanua mbeca iria kũruta ũtwarire Kaisari mwĩre nĩ cia Jesu. Jesus was paying taxes. Kanitha ciothe itaxwo nĩgetha icoke ihingwo gũtirĩ kena nĩ profit rĩngĩ gũtirĩ kanitha kena Ngai andũ me wĩra koguo nĩ marĩhage magoti. They have to pay taxes. Inyuĩ mũrathũkia economy ya Kenya tondũ andũ othe morĩire kanitha ũcoke mwĩre arutwo angĩruta kũ mbeca sawa kai economy na nyumu thũkangĩtie maũndũ mothe mũkĩmũhenagio nake mũmũikĩrire mũkamũhuko mũkatũĩ nake iyagwo kũu akĩhenagio nĩ Ngai yugire nake nĩguo ĩtĩkĩtie. Nonsense. Kasia. Atĩ nitamtafuta na 5 million akĩona ngĩcaria gatita kau atĩ rĩu ndĩkahe mirioni ithano tikahoere ayarire andũ atĩ ngoka kũmwetha nyitĩte mirioni icio mirioni ithano niĩ nyitĩte no rĩrĩa gatika. Nĩ ũrakĩona mũndũ tekũmenya ndĩ raibu nĩ ũrakĩona atĩ rĩu thiĩte gũcaria gati kau ka mũndũrũme na mirioni ithano nĩ ndĩkarenda gwakĩra nyina no ndũkũmwokĩra na cia Wanjirũ. Kasia wewe no ũkĩe wendia itina gũkũ macoga nĩ maingĩ mũno kũrĩ pastor macoga gũkũ nĩ mere moke makũhe wĩra kana ũthiĩ Canada kwandũ mahe macoga maheagwo acailamu kũu ma Kenya ũthiĩ uge wĩcoga kũu nĩ kũheo kĩrĩa acailamu ũhingũre kanitha kũmũiyagia andũ ngui ĩno no kuma rutwo handa bendera nĩ araheirwo mbeca mũtigacoke gũthiĩ mabũrũri ma nja rutwo arĩhirwo nĩgetha macoga mothe ma Kenya rĩ marĩhagĩrwo Kenya. Ngui ĩyo no ngĩmĩrora ũrĩa ĩregerete moko nĩ gĩcoga kĩmũndũ kĩu ona nĩ gĩcogo no ngĩrorwo nĩ gĩcoga kĩikarĩte mbete mekĩraga cia kũkingaritia andũ cia kũrĩithia andũ gũteritie gwĩtagwo atĩa mũherie mentality nĩ gĩcoga ona gĩkĩrorwo kĩregerete moko kĩgui kĩu kĩa mũndũrũme oga ngũhamara makĩgie ongĩrorwo ndogetwo na ndaigana gĩakinya gĩkinyĩte tĩrĩa ndetigĩraga go na arogi ngathi kwa mahoya kũhoro tondũ ndĩ mũroge
are praying with the wrong person. Damenya kikamenya ngai githemba giki ni mahoya marenda na hoerwo ngihoyaga ndirute kwarogi joke nyane murogi ungi ni ndia rokirie rero uramenyire ithitu kuhura ramri na ukeciria ugakwiruta nani takataka umbo wewe kira thikiri nyumite kia revo ya kurogwo etho ndungi ongirahoya ndikana kione muoyo nthondu revo ya kurogwo ri ndikana koroheteirie ngai hindi iyo meke weroka another 50 years tondu nie guikara nginya omboeke ni mandiko maranjira thiini wa Psalms 118:17 ndigukua ni ngutura niguo ndurerahaga mawiko ma Jehova kwanguo wende kana ndwende wirungu rwa makinya makwa uria ruka 10:19 irakwira you are under my foot na ngai anengerete ngingo yaku uguo riu tiga wera nayo mara ndimikinyangĩtie ũguo Psalms 118:40 kasia ngingo yaku irungu rwa we ukomete thiga gukinya na wĩtĩkire nĩguo ngũkinyĩte we nginya ngingo tiga we roha mara umpwa wewe andũ mamenya kiugo matigathiritano nĩ pastor wothe andũ matũra makanitha maya nĩgio nĩmekũragwo magaũka matengerete magacoka nitho magũkũ tondũ ora nĩ ngũragwo nĩ ngũkũragwo nũ thiĩ mũke mũngũrane mwe mandĩko ũmahũndũrĩre namo ũkamũgũthĩra kĩroto-inĩ kĩbũi agokĩra atarĩ ritho nonsense. Yes, na finya wote utoe kigo kia ngai kwa ngai no katibo rogamagia gutire undu ungi kana oroka we muriu kana oroka we wana atia nikio ngai bona ngai agarekanĩtie maũndũ mothe na maraya nigetha ndukanahenie ta we mũmaraya mũno ndũngĩona ngai Hosea arĩ ndungata ya ngai na ngai amwĩrĩra hoire ngai aheo mũtumia tũirwo ndĩrona kĩrabu kĩrĩa nyuaga mũmaraya ũcio wĩinaga House Life Club no kũhikia wetagwo ngoma mandĩko matwĩrĩte wega mũno Hosea ndio nĩ ngai ahikie mũmaraya. Yes, ateithirio mũno. Ndero nĩ mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndĩ fani wa hũrĩra thimũ njĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ athiĩ thibitarĩ ambe ahonie arwaru atige mũceneneko nĩ ariũkagia andũ nderatũhenirie ariũkĩtie ciana igĩrĩ amba ũkarũkie ciũguo amba ũgũthiĩ ũkariũkie cũguo ngui ĩno ũthiĩ ũriũkie cũguo ũthiĩ thibitarĩ ũhonie arĩa arwaru ngui ĩno nĩ mũndũ ũrarogota mbeca mũrathikĩrĩria takataka ũyũ nĩkĩ wa mũndũrũme mũndũ ndangĩhoera ona ihũha nĩ cũkũrana rĩwa rĩu agĩtũheria atĩ atũmirwo nĩ ngai akahonie mũngĩki akanine mũngĩki na itinia ngakĩ ndiramũroria ũrĩke ndiramũrithio kaĩ mũnjama komorogo ndagĩcensire o nĩ mũnjama nĩ ũranĩro ho akĩaragia kacia ndacokie korwo nĩ mũndũ yarĩ ya mũngĩki ũka gũthirĩrĩra nĩguo aingĩrire mũndũ ũmwe wega no ũhũrĩire njĩra mamu wacokire gĩthama magĩthiĩ na gũkũ Tanzania nyina akĩigwo nĩ mũganga kũu nĩkuo akũrĩire akĩonio kũbunja nyũngũ na ithitũ rĩu oka gũtũtica nacio nonsense njũragĩirwo icio ciothe niĩ nginya no ngĩkua nyũngũ ĩyo ũmĩcuria harĩa Hilton igũrũ ũmĩrebacanie ingĩkua niĩ njĩtagwo Wanjirũ na ndokire at the right time. Need labels? No problem. Sticker U makes it easy, affordable, and fast to bring your ideas to life. Create your design. At the right timing, yani hinda rĩa ngai, appointed time. Ya kwĩra andũ matige maheni. Nonsense. Israeli kwarũgamire mũndũ ũmwe tu wetagwo Elijah. Akĩgeria kuga andũ matige maheni. Akĩagathia akĩũra. Haha nĩho Mikaya wa Imurokire akĩrehe ndũmĩrĩri kwĩ Ahab. Tondũ nginya ũrĩa aratũmwo nĩ ngai akanjia kuga nĩmekũnjũraga nĩ metereire manjũrage. Ngai arageria kwĩra Elijah akinyie ndũmĩrĩri Elijah agetigĩra gũthiĩ. Ngai akĩrehe haha Mikaya wa Imura. Haha nĩho Mikaya araka kwĩra Ahab no nginya ũthiĩ mbara-inĩ. Mbara ĩyo agakĩ. Na rĩu kũrĩ hau nake Elijah nĩ akoretwo nĩ amerire. Ningĩ gũkũ Elijah nake nĩ atũmwo oka akora Obadia mwĩre ndũtige. Ũrandũma rĩ niĩ ngoragwo na ndingĩre kũmenyeka nĩ tuma nawe na niĩ njũragwo. Akĩmwĩra ndũkamake. Thiĩ mwĩre ndaiga tũcemanie anabii ake othe 450 Ashera 400 na Abali 450 tũcemanie kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Yes. Rĩu ũyũ ndarĩ aramenya nĩ tũĩ mandĩko tirĩ twahenagio na mandĩko tũkaiywo. Niĩ ona thimũ nĩ ndigĩkũne ngui ĩno tiga milioni 5 gatigaka. Ona cia ithandũkũ nĩ ndigĩkũhũthĩra tondũ we nĩwe ũrakua ti Wanjirũ. Umbwa wewe.
Andu ngisona ko wikira kanju dunia tu tisa o tisa uri ki urekira. Ise twekirire tene ndari kwa Korino. Ndari mo Korino ndati ndari na Mikaeli andu athake. Athake ato tisa na ndi wa Mikaeli. Oh tisa o no arera. Ona rubera ndina guri kwiraga ona Mikaeli. Malaika wako tikidogo. Tiwa message hi. Na merigera. Kama ya kori. I'm calling what I wait to get on now. Yes. Nonsense. And I need a high rank angels. Muna wa bara. Dewa ko henia o kwate uji ko gwe hakiri na uje wewe. Mikaeli aroga na ngoma. Ginya rire Daniel mahoya ahoete thiko 21 ageciria mutimacokie. Ngoma kire amayira rira ini macokio. Aikora Gabriel no kurumara na muraika. Mikaeli ikuruka Saitani kuona Mikaeli no kore kiakiria information ile imadekererie message. Andu akire weciria tu kindira ugo ni ana koroge tungata na raika ciathi. On dungata na Mikaeli onani. Chaza na mimi taenda wewe. Chana mimi kabisa no thio hoye kurekerwa riwe. Wenda gutura moyo. Icirumi ugutigane ciaku. Nonsense. Rai hai kasi ni goko. Ani mobi. Kale ndo ingira. Kitoto cha Simba ni washiru machisiega. Esther Mongi. Ora kora nida ira kireba. Ruti ora kira kajusi ya gutisa. Me, I was a real prophetess. I was born prophetess. Yenita dago rumia maudu. Gona udu siya dewa da muigi muno ni ura joha. Ni jetigire tamuno wado wa gai. Dida akagana gai. Kwa wado wakire we sirie. Hema udu itagi kadatu ikafiyo ni datu ika full time minister. Made in a full time ministry. Kwa maudu itagi ikakoda igira full time ministry sire. Ngona rekeji kare deja gigira koro ko mwegi ma ukira tonda twika full time maudu itangika na wone jira ngai ambia ni nire maudu mamwe ma guciara ngono ndigikire clean yaga kija meno post gigira full time muka menya ndio munini no ndiredo no ndiriona oi kara we dai zire tira irani no ndiredo no ndirienda no ndiriona ina gura kana ngai ngai guku rero mugithaka na ngai ngaigua kiha kinene muno to ngai ni mwaki. God is fire eko munina muthu to se ngai ngero ko ngimuhunjiria ati guthaka na ngai wenda advice ya ngai na kuiguaga ngai ukakurenie gutare tiga ri mu mwanake uri akuhunjiire no gute aguteire tondu ni pesa marenda matiramufundithia gwitigira ngai matiramufundithia watho wa ngai matiramufundithia kuigua ngai. No ni ati ngai endaga na tangienda muramenya ciugo igire mugatengera mukahingura kanitha nikiru ginya muratukania rogi no gona ki mugoka mugatuhenia no murage mundu tiru ginya mundu ni atuikaga Jesu ni atuikaga Elijah sometimes ni atuikaga ni obukaga ati wende kurora ibuku ria rito ria kugari ibuku ria moyo kana ibuku ni 144,000 tatika ni muhurira video ni rwa mundu tegukite mundu ni ororagira andu kana rito ria ibuku ria moyo wa muhurira thimo mundu wina ugui ni mundu wabatara ku check in magare check in mental hospital full son of a bitch. Like irari ko wana niko metuma wana ngetha gaha kumithikiriria ni mundu psychopath ya jeshi yakwa mundu na jeshi yake 144,000 jeshi yakwa ile akili igana limwe ya 44. For 35 years, TT Friends of the Environment Foundation has helped grow green spaces. If you're someone that suffers from having sensitive teeth, but you want them whiter, I recommend Sensodyne Clinical White. Ginya na kwiga handu special kirado rangi no muthuti wa mundu ne mundu kana ngui ginya Jesu alithio ne mutumia wehote no nyende ukatwara ciana ciakwa mwana wori na muthu tandika ibasi yo iha bible-ini he handu Jesu arero ne mundu atiriri ndikari mundu ni he mundu werire Jesu
Ni Simon Peter wa muragia kana no twende wakinya uthamaki-ini wa Ngai ukanjiga mwena wore na kero mwena wa akimwira that is not for me to choose. Ginya Jesu mwenyewe ndati wokabanga no ngikara Ngai mwena wore na womotho facio bible ni ta mietha ine hinya mundu mire tufundithie mundu uyu ginya Jesu matu-ini ndoe tiga we Jesu fake no ngikara mwena wa right or left. They have no right. They don't know. Jesu mwenyewe ndoe ana Jesu ndoe muthenya uria goka augite ndiwe muthenya kana thiko endete Simon Peter was a best friend no ginya ngiamwirire. Imagine mundu ginya rahe funguro cia iguru na niho hau twateithĩkĩire tondu ria roho wa Ngai amatigeire roho tukiactivate safine ici cia mathaa 13 mweri 19 tondu ria Simon Peter na iro funguro. Simon Peter being a human being na nĩiyũrio na roho. How do you twetĩkĩrie ithuĩ kũiyũrio na roho? How do you activate ire safi? Nĩ mũranyita arĩa mũhenagio mũtũre kanitha tondu ngano kwĩte kĩrathimo gĩaku gũtirĩ. Nĩ twaheirwo safi rĩrĩa Jesu aigire ndanamũtigata ciana cia ngoriai nĩ kũmũtũmĩra mũteithia nĩguo twagĩire safi. Na nikio mathaa 14 mweri 18 kĩrĩa mũkahinga mwĩthĩ nĩ kĩhinge matu-inĩ kĩrĩa mwahingũrĩra nĩ kĩhingũrĩre. Rĩu maũndũ mau mothe kwaragia ndĩmahingire yote ndamahingĩte iro na tarĩti niĩ nĩ ndĩ funguro. Hello? Kwandũ mataramenya mũthuti ũcio gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũthuti ũcio kũnjĩrĩte ngũkua in 2 months. Ai gũtirĩ mũndũ aya kwandũ matoĩ mũthuti ũyũ. Mũthuti ũyũ nĩ mũgeni intaneti-inĩ ũkĩte ũhenanĩtie na mũnabii ndĩramenya nĩ mũndũ mũhingũrĩire kanitha. Mũndũ wĩho kana tũtari tũhana itina rĩa nyina ũkona yathi nako tia mũndũ roria mbica nĩ ũyũ nĩ mũgui ũyũ no kone andũ ake maretia mbica we nĩ andũ ake maretia mbica tondũ nĩ maketi maretha ũgĩkona andũ marandĩkaga kwĩra metagwo cheerleaders. Nĩ mũgui ũyũ ũkũrokete kwĩra andũ nĩ ngũkua agakuoha mara agwĩka atĩa arĩa matekũĩ nĩ mũndũ ũyũ tiga mũthikĩrĩria hanini tondũ obviously no nginya mũkĩigue ũrĩa kugĩte. Angĩkorwo kanitha nĩ ta ici tiga gũthiĩ kanitha mũkũragwo nĩ ahunjia ngĩmwĩraga nĩ Illuminati mũtiguaga thikĩrĩria. Nataka niende straight to the point kwa sababu sina time mingi. Nataka ku address ena nderi cigana huyo cia nyina Wanjiru wa Okradi. Nĩguo ngui ĩno Wanjiru wa Okradi. mũthuti ũyũ Gĩtũmi kĩa ku address ya nĩ tondũ kwĩ ũtungata ũtarĩ hadafu ũtarĩ mĩtugo mĩega na ndwĩyũĩ. Nĩndĩrakũiguire ũkĩmia attack YouTube-inĩ yaku na niĩ ndĩrakĩ-request andũ mũraiga ũndũme gĩtũmi kĩa ira nyingĩre YouTube yaku nĩ tondũ coka ndĩ mwathani nĩ anjĩrĩte hwaĩ mũthenya wa Monday nĩ ũkũni attack nĩ ndĩretereire na harĩa ndĩrerĩte ndĩraigua mũtumia ũrĩa wĩ mũcere na kanua kanene-rĩ twĩtaga Shirokrat-rĩ nĩaranjĩrire nĩ ekũni attack nĩgetha ani attack nĩgetha na niĩ ndĩmũrathĩre akue. Ngai akĩrĩhĩria ahunjia arĩa othe Wanjiru wa Okradi. Ngai akĩrĩhĩria andũ arĩa othe rĩu nĩ niĩ ekũhutia na ndanjũĩ yaria maũndũ ma Ngai-rĩ ndũĩ areciririe hana o ahunjia ciarumaga ndũĩ areciririe hana mũrũme. Reke ngwĩre wĩhenetie mũno Wanjiru wa Okradi wĩhenetie mũno we na wĩ mũtumia mũkegu mũno we. Ũndũ rĩu kĩrĩa wereherere thĩna mũingĩ na mũnene mũno thĩna mami wanyu na baba wanyu na andũ anyu matangĩhota gũkuohereria. Nĩ niĩ ndĩrakwĩra kĩrĩa ndĩrarekereria haha kũrwo nĩ thibitarĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ yothe
no kwe ati na ngue mutigwa kathikiriria Wanjiru wa Okrande hau ngururie thibitari ciothe na ngue nĩ tondũ wa kũndehe YouTube ndire ndogagwo ngarurirwo nginya kanjũri ciũria itanagũcokeria ũgecokeria ndũraheaga mweke niguo henirio nĩ maraya gũtarĩria ũrĩa gũthiaga kwa Ngai rĩu ndĩremokerie viewers ciaku-rĩ ona mũthĩ makenete mũno nginya nĩ mahotha na mũhothe kamutigire kũhotha inyuĩ acio nĩ megũgũthika ũkũrehwo Kenya wĩ mũrigo nĩkĩ andũ matũraga no nginya Ngai nũka Kenya kamutamenya gũkũ ndĩ citizen atĩ ngũrehwo Kenya ndĩ mũrigo nderĩirwo ũhoro ũyũ tene mũno na mũthuri ũngĩ na nĩ ũretha tũburi twa mũriũ ũmenyere mũno nyũkwa ndagakue kana ciana ciaku kana ũkue we ũkanjũragia ciũria ũgĩcokagĩria we mwene aya ũkanjũria ciũria ũgĩcokagĩria we mwene ndona wĩ mũtumia mũkĩĩgu mũno na ndũramenya nũ ũyũ itangĩgeterera ũnjĩre wĩ Jesũ rĩu ndoka haha gũkũ address ina nĩ ndingĩretereire okorwo mũtiranyita ndingĩretereire bullshit ũcio ũrenda kũigua na thia kaiguĩra kũu ndingĩretereire mũndũ atwĩra atĩ nĩwe warehire covid kwa sababu nĩho ũhoro ũrathirĩire nĩwe woragire ociacia rĩrĩ makuĩte Kenya nĩwe ũragĩte nĩwe wafomire Gen Z nĩwe wathire Gen Z maumĩre rĩrĩa wagwetire nĩwe warehire Gen Z Kenya ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ no kĩreka makue hĩndĩ ndaugĩte nĩ ngigĩ icio nĩcio ngigĩ nĩ ndamenyete na megũkua namba cigana tĩ nĩwe wakosire nginya andũ makue ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra ciana cia andũ gũkua kacia wewe ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra ũĩ tũrabomire nginya mahoya tũhingage dry gũkũ tũkĩhoera bamĩrĩ icio na tũkĩhoya thirikari ĩcenji kacia tũrahingĩte dry mũthenya ũngĩ July 7 gũkũ ndĩ tũrahingĩte dry tũkĩhoera bũrũri gwite no coke yumĩra kuga nĩyo yakosire Gen Z nginya kumĩra ũrĩa makuaga maumĩra nĩwe nĩndũ nĩwe wĩna Ngai atĩ nĩwe ũnyitĩte nginya riũa rĩrĩa tũrire maita merĩ tĩ nĩ mũnabii nĩ mũikaraga thĩ mũkahenio nĩ andũ nĩo Jesũ na mũgathikĩrĩria mũndũ ũrĩa gĩta kuga nĩwe Elijah rĩu ningĩ araiga nĩwe Jesũ rĩu ningĩ nĩwe 144 children of Israel ũmũtũmĩre mbeca arore kana rĩtwa rĩaku rĩbuku-inĩ rĩa muoyo communicate nawe tu arenda namba cianyu amenye marĩtwa mũroge mũmenye thikũ ici wahũrĩra mũndũ nĩ agwĩbanya nĩ aratũma ciringi ĩmwe amenye wĩtagwo atĩa no marĩtwa marenda halo tũmĩrai andũ mũhũrĩra iguita ici marĩtwa no waigua hũrĩrai andũ taya thimũ cianyu mwaga gũthira nĩkĩ ndĩmwĩra mũrogagĩrwo kanitha-inĩ hũrĩra thimũ ngĩroge kana rĩtwa rĩaku rĩbuku-inĩ rĩa muoyo no cio mũkĩgu ũguo nginya ona bubu na kĩgege na kĩrimũ ona mũndũ taiguaga tangĩkĩtĩkia nonsense ta ici mwĩthomerei Bible gũtirĩ maũndũ ta maya thĩinĩ wa Bible ngui ĩno ndĩũĩ yo ti mũrathi na ti mũnabii na ti apoco na ti nĩ kĩhĩĩ kĩa mũngĩki nĩ akaundathĩra atĩ ũrĩa ngũkua ohete mara makwa ndikũmĩa niĩ ngũkĩrĩte na ngamĩo kawaida tondũ ndikũĩkorwo hingĩtwo mai ndokĩra ndarĩa ndamĩa rĩngĩ niĩ nĩte nginya ranji ndathi ndakĩhĩra mangĩthiĩrĩre nĩ marauma tondũ niĩ ndũngĩkĩhenia njũke ngwĩra wega nginya ndamĩa rĩngĩ ngũmĩaga na gakĩhĩra ndigĩrĩra nĩ mauma njũke ngwĩra wega ndakĩmĩa nginya thaa mũgwanja mĩte rũcinĩ ndamĩa after breakfast na ndamĩa ranji niĩ ndimĩaga maita matatũ ndamĩa maita matatũ ega ndigatinde ngĩmĩa rĩngĩ tondũ nĩ mwana gũtinda ngĩkĩmĩa ndirakĩharwo rĩu no nyuire macani ma kũharwo ona akĩrĩ wana kwa ndahingwo mai maratĩ mariumagĩra kanua ĩtwo matikaumĩra itina rĩngĩ nĩ ahingire kũu mũhunjia ũrahinga andũ kũmĩa ũrĩa mũrogi mũkĩgu rĩu ngĩndora ũguo gĩgakinya nginya tũrahingĩtwo na igana mau mai kana ciothe ndamenyire kwaria ndĩire ndĩ kwaria ndĩ drama ndĩ dramatic gĩgathi kuona video ndũrĩ wanjũria mũgĩrĩ kũnjĩta mũgĩtavie mũnjũrie na nĩgetha ũthiĩ kuona video atĩa wonete kawarogetwo kuma wĩ mwana we ngoe karũgano karĩa ngũrĩte na korĩa njũkĩte nĩ mathĩna mandwarĩte kũu guothe rĩu kana ũgakũnjia ndĩ mũgima atĩrĩ ũĩ gũtica we nĩkĩ nĩ ta gĩbũi gĩgĩtanyundo kĩrĩa nĩ ta mũcumarĩ ũkĩenda kuga nĩ ũkũgũtha gĩbũi handũ wa kĩbũi kĩgũtha mũcumarĩ nonsense nĩ opposite ũraria maũndũ opposite mũndũ ũragathatha nĩ ũrerathĩra kũu nĩ nyumĩte gwa kũrathĩrwo ni Ngai angĩenda kwaria na niĩ ona mwana nje nĩ kũhinga maitho na nĩti gũgũtũma na ndangĩhinga nĩ ũndũ waku nĩ ona Ngai ndandũmanagĩra mbaa kũnyonia nĩ ũgĩ wa kũhe ndũmĩrĩri ũkoragwo ndĩ nayo na ndeto ici ciothe nĩ andũ nĩ kũrĩa makirĩte haha wiki ĩno ndĩna andũ mũgwanja maranjĩraga yani ngĩbuzaga ũhoro ũcio ndĩrarĩ na ndũmĩrĩri 7 people andũ tuonaga haha mũthenya manjĩra ciro ndahokeire gũkũ gwaku na ngona tarĩ ũtarĩ kĩndũ mũnene tondũ andũ othe kiugo kĩu njĩragwo nĩ andũ othe ciro ndohĩgĩire gũkũ ndanjirie kũigua Ngai ndoka gũkũ niĩ ndathire ngĩrengwo raini nĩ anabii
kanitha ndathomaga tuhingagwo raini tutikamenye kindu pastor agatuhenia tumurehagire iro tugaturenga raini kumbe ni aroreka ni uronio ni athiaga kwago kana pastor nigetha ndukonio ndari ndwe kana nyua maundu mothe mena muka ni maumara na ki muka nyumba matikomanagia na muka pastor akamuhenagia morota muka mwira to matiganire tene na mukoyo akomana tucoga mundurume yatwikire coga muka nake ni lesbian na ni mapasta riu mwamenya ri ni mona ta muramenya wamenyaga mbaga kurenga raini icio riu ri andu aingi manjiraga ciro ni kuma ndamenye kumenya ndamenyire gwithomera bible na from there ni ndihenagio riu ri ndirio hau ri